Rĩrĩ biacara cia gikiro gĩa thĩ na kambuni iria cireyũkĩrĩria ihotometio nĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 na imwe kũhingũka imana, kũrĩ na mwĩhoko thutha wa thirikari kuiga keheri-ini muigana wa ciringi mbirioni 20.5 cia gũciarahũra. Akiaria bunge-inĩ hĩndĩ ya ũthomi wa bajeti ya mwaka wa gĩthirikari, minista wa kĩgĩna ukuria oigĩte kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩa gũteithĩrĩria ũthondeki wa indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ kĩgĩna gĩkĩ gĩa ciringi mbirioni 20.5, ciringi mbirioni 2 cigũkorwo ikĩheanwo ta ngombo kũrĩ onjoria a gĩkĩro gĩa thĩ ta mama mboga, sekta ya ũthaka, bodaboda na arĩa marĩ na kambuni cireyũkĩrĩria. 2 billion will go to the credit guarantee scheme to enhance access to affordable credit by micro, small and medium enterprises. Yatani nĩ anĩrĩire thirikari nĩ ĩrugũrĩtie mũtaratara wa gũteithĩrĩria ũnyitithania na waki wa ngari gũkũ bũrũri-inĩ arĩ njĩra ya gũthondeka mieke ya mawira na ũtonga wa bũrũri. Mr. Speaker, oigĩte thirikari ĩrongoreirie kũhinga thũgũrĩ ya ngari ngũrũ kũingĩra bũrũri-inĩ gũgĩkinyĩria mwaka wa 2026 kũhotithia ũthondeki wa ngari na bikibiki njerũ bũrũri-inĩ. To further promote local industries, I have proposed an allocation of shilling 20.5 billion under the various implementing ministries, departments and agencies. Out of these, shilling 2 billion. Mĩtaratara ĩngĩ ya ũkũria wa wonjoria ĩrĩa thirikari ĩigĩire kĩgĩna nĩ waki wa gĩcigo kĩa mwanya kĩa wonjoria kĩrĩa kĩũĩkaine ta Dongo Kundu, kũrĩa waki wakĩo ũgũtũmĩra ciringi mbirioni 8.3 na gĩgũkorwo gĩkĩhingũra kaunti ya Mombasa na bũrũri wothe kũrĩ mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. I have set aside shilling 8.3 billion for Dongo Kundu Special Economic Zone. Mwena wa Naikuru, thirikari nĩ igĩte keheri-ini ciringi milioni 350 cia waki wa kĩganda kĩa nguo mwena wa Naivasha. Shilling 350 million for development of the Special Economic Zone, Textile Park in Naivasha, Kenani Leather Industrial Park and at the River Textile Hub. Na nĩguo gũteithĩrĩria ũkũria wa kotoni na ũthondeki wa nguo gũkũ bũrũri-inĩ, kĩganda kĩa River Tex mwena wa Eldoret nĩ kĩongereirwo ciringi milioni 130. Shilling 90 million for the Free Port and Industrial Park Special Economic Zone in Mombasa. Other proposed allocations include shilling 130.2 million for the modernization of River Tex, shilling 800 million for access roads to industrial park facilities. Na muthia, thirikari nĩ ĩigĩte keheri-ini ciringi milioni 800 cia waki wa mabarabara nĩguo gũteithĩrĩria ũthii iganda-inĩ ici na kũhũthia ngarama ya ũkui. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.